Itũra-inĩ rĩa Gĩthogondo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kwamũkĩra kĩrĩa kĩnini kuma kũrĩ andũ a wendi mwega thutha wa gũthamio kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ mwaraho wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ. Ũmũthĩ amwe magĩcoka mĩciĩ-inĩ yao matiũĩ harĩa mekwambĩrĩria, kuona makiuma gũkũ gũtirĩ kĩndũ mũndũ ahotire kũhonokia. Tũkoretwo tũgĩthumbũrwo nĩ maĩ makĩria tondũ wa rainfall ĩrĩa ĩkoretwo kuo, na tũkoretwo tũgĩkoma cukuru wĩtagwo Valley Road kwa Mheshimiwa Karinga, na niho tũkoretwo tũkĩetherera matungata ta irio na gwa gũkoma na maĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhe andũ aya ũteithio, Martin Kagunda ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte makĩria ya bamĩrĩ 600 nĩ ihutĩtio nĩ mwaraho ũyũ wa maĩ kaunti-inĩ ĩno. In the whole Kirinyaga county makĩria ya bamĩrĩ 600 nĩ ihutĩtio nĩ maĩ, angĩ nĩ gũthamio biũ, angĩ nyũmba ciao ikamomorwo, angĩ gũkaingĩra maĩ atĩ matingĩhota gũikara kũu thĩinĩ, na nĩkĩo ũrĩa tũngĩhota gũteithia nĩ gũkorwo tũkamateithia. Aikari aya mamũkĩrĩte mĩrĩngĩti, mĩgeka ya gũkomera hamwe na irio kuma kũrĩ rũhonge rũrũ. Ũmũthĩ tũtingĩrarĩra ngunia, ũmũthĩ nguo nĩ tũkũhũra na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ mũno. Njokerie Red Cross ngatho nĩ ĩraiguire mateta maitũ na ĩroka gũtũteithia, na nĩ tũkoretwo na ihinda rĩritũ o mbura yaura. Francis Wamaĩ wa Njohi nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, akiuga gũkũ maumire mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa maĩ marahire nginya nyũmba-inĩ ciao, na o mũndũ kĩrĩa angĩatharie no muoyo wake. Ona rĩngĩ nĩ rĩiyũra mahinda ma ũtukũ, rĩngĩ ona mũndũ agakorwo ndagũtirĩ kĩndũ angĩhota gũtara, koguo ũgakorwo atĩ mũndũ akageria kũhonokia muoyo wake, agakiuga atĩ indo nĩ egũgĩetha. Ihinda-inĩ rĩrĩ mbura ĩkoretwo ĩkiura, rũĩ rwa Thiba rũraihũra, rũkauna thingo na maĩ magakora aikari mĩciĩ-inĩ yao. Na kuona thirikari ĩkoretwo ĩgĩikia rĩtana kũrĩ aikari aya gũthamĩra kũndũ kũngĩ nĩguo gwĩthemana na mwaraho ũyũ, aikari aya morĩtie thirikari kũmonia kũrĩa megũthamĩra. Nĩtũrerwo tũthame nĩ thirikari, tume hakuhĩ na rũĩ, no ithuĩ harĩa tũrĩ tũtingĩhota gũthama tondũ tũtirĩ mbia cia gũkora nyũmba, tũtirĩ mbia cia kũgũra gwa gũikara. Thirikari nĩ ugĩte ũguo maita maingĩ, na tũngĩgĩa handũ kana tũheo handũ tũngĩikaraga ĩngĩkorwo hega mũno. Rĩu mũingĩ ũthiĩte na mbere gũtara hathara ya mwanangĩko wa indo ciao kumana na maĩ maya, makĩenda thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya. Nĩ tũrahoya thirikari na gĩtĩo korwo andũ aya no monero handũ ha gũthiĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, nĩgetha tũtigakorwo na mathĩna o hĩndĩ mbura yaura, tugakorwo na mathĩna acio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ ya Gĩthogondo Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari.